Nĩ ngatho nyingĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ na thĩinĩ wa ceceni wendete ya Kameme TV. Nĩ twagĩũka tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũrakĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthĩ wa Jumamothi tarĩki 22 nĩ mweri wa gathathanwa. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Twĩtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ mĩaraho ĩno. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina nĩorĩtie thirikari kũrora werũ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna nĩguo kũgirĩrĩria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maria Wainaina araragia hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kĩburia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩ wega ingĩũria atĩ thirikari ĩgerie gũtarania maũndũ marĩa matũmĩte andũ ethĩ moimĩre mabarabara-inĩ kuonania atĩ ti aiganĩru, their discontent, kuonania atĩ ti aiganĩru. Na nĩ maũndũ ta ma magoti, onokorwo nĩ tũbataire mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ mbeca cia gwĩka projects nyingĩ iria tũbataire, still korwo no thirikari ĩmenye ũrĩa ĩgũcibanga nĩgetha itikae kũritũhĩra andũ mũno mũno na njĩra ya magoti, nĩgetha ona korwo no ciũke o kahora o kahora no wega, nĩgetha itikae gũka o rita rĩmwe tarĩ mũrigo mũnene harĩ mũruti igoti, koguo andũ makaigua ta mahinyĩrĩirio mũno nĩ magoti. Koguo ũguo nĩguo ingĩũria thirikari itũ ĩtaranie ona kũrehe kahora kahora magoti nĩgetha matikae kũritũhĩra andũ mũno. Na ningĩ magoti monganio namo mahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa njega biũ biũ biũ, gũtikahane atĩ hihi matikũhũthĩka na njĩra njega tondũ tũgũtũra thĩna-inĩ ongorwo nĩ tũrĩũnganagia magoti magacoka kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ mbunge-inĩ kana ga kiumia gĩkĩ. Mũkũnji augĩte ũigĩrĩrĩki wa mbere wa atongoria nĩ kwĩra president na mũnini wake ũma wa marĩa marahatĩka a Kenya, akiuga maingĩ ma mendekithia ma watho wa kĩgĩna nĩ mekũhumia mũkenya. Gĩtonga ũrĩa ũraragia thukuru-inĩ wa Gĩthengi wadi-inĩ ya Kithumu augĩte atongoria arĩa marera president watho ũyũ nĩ mwega marongoreirie kuona wathani wake ũkĩhagũka. Ambunge 204 nĩo metĩkanĩirie na watho ũyũ nao angĩ 115 makĩregana naguo. Wacha tubebe wananchi twende na wao katika hiyo process ya kufanya nchi yetu ibadilike. And if we do that, and I want to promise His Excellency the President, complete support from myself and the people of Manyatta constituency to achieve his dreams and ambitions of helping our people. It is very hard wakati umejipata huko na choice moja ya kuchukua upande ya raia ama upande ya rais, na wote either a wrong or a right decision depends on who is holding that decision. But I would like to promise my people, hakuna kitu hata moja itapotea kwa sababu mimi nilisimama nikasema no, because mimi ni mtu ya kujituma. Unless somebody misunderstands me, I have very much respect for all leaders, very much respect for all leaders. Na mimi niko katika mrengo ya rais, lakini pia mimi niko na akili yangu na sauti yangu. Andũ a Manyatta nĩ mũringĩũria mũngĩenda ngorwo ngĩciria kĩnie na ngamũkonsoti kana mũngĩenda mbĩke ndute wĩra atĩa thiĩ na mbere yoguo. Na nĩngĩenda kuga moving forward we want to see a finance bill that from inception has engaged the public. We want to see a finance bill. Instead of making finance bills unpopular, Let us make finance bill popular with the population, because these are the people who will pay the taxes and these are the people who will enjoy the fruits of the taxes. Mwandĩki mũkaro ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩorĩtie aciari kũgĩa na wagagu kuona ona arutwo nĩ megũkorwo makĩandĩkithio mũtaratara-inĩ wa kandi njerũ ya ũtungata wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩretwo SHIF kana Social Health Insurance Fund thutha wa mũbango wa Edu Afya gũteanĩrio. Muthoni arĩtio arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa orĩtie mũingĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya ũgima wao wa mwĩrĩ na gũtigĩrĩra nĩ mathũrimwo tene na makarigitwo. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gũcenjio kwa mũtaratara wa NHIF nginya SHIF gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wahũthĩrio mũrigo wa ũrigitani. Akĩaria rĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩburia Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni orĩtie aciari kwaga kũgĩa na wagagu harĩ kandi njerũ ya ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ya SHIF kuona arutwo nĩ megũkorwo makĩandĩkithio mũtaratara-inĩ ũyũ. Skimu ĩrĩa ĩretagwo Edu Afya nĩ ĩgũkorwo ĩ integrated thĩinĩ wa social health insurance, koguo gũtirĩ mũndũ agakorwo atemũmenyerere thĩinĩ wa social health insurance. Koguo nĩ ndĩngĩhota kũhakikicĩra aciari and everybody else atĩ maũndũ ma insurance nĩ megũkorwo covered for everybody in this country. Muthoni nĩ orĩtie mũingĩ kũrũmbũiya ũgima wao wa mwĩrĩ na njĩra nene na gwĩkinya thibitarĩ-inĩ mũndũ agathũrimwo nĩguo akorwo e mũrwaru akambĩrĩria kũrigitwo tene. For somebody like me, I'll be paying 2.75 of my salary, so that everybody else, whatever amount that I have paid and is in excess, it will go to help the people at the primary care level. Zile mahospitali tunaita level 2 na level 3. Ukienda kwa hiyo hospitali hutawahi toa hata ndururu tena. People will be treated for free as long as you have registered in the Social Health Insurance ama kwa Social Health Authority. Ihinda-inĩ rĩu mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũiga ũtheru nĩguo kwĩgirĩrĩria kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Heanĩte neti kĩndũ mirioni 8 na tũroretie kũbeana neti ta 15 million in the country thĩinĩ wa counties 21 iria ina prevalence nene ya malaria, na nĩ tũkũthiĩ na mbere kũbeana ona routine checks thĩinĩ wa counties iria cingĩ. Nĩ njũĩ Kirinyaga nĩ one of the counties nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa makoretwo magĩkorwo ta na gũkũ Mwea kwĩ maĩ maingĩ mũno, so the mosquitoes breed there, koguo nĩ tũkũbeana neti ona gũkũ Kirinyaga. Na counties ta Homa Bay nĩ twabeanire, coastal region, along the coastal region, along the Nyanza region na parts of Rift Valley. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Hĩndĩ ĩno thibitarĩ ya Kandara ĩthiĩte na mbere na gwakwo kũmĩkinyũkithie gĩkĩro kĩa level 4. Mũmbunge Njuguna nĩ atwarĩte macini cia mũigana wa ciringi mirioni 280 nĩguo arwaru arĩa mathirĩrwo nĩ ũrigiti makĩria gũkũ Kandara magatiga kwagaga gũthiĩ mwena wa Thika kana Maragwa ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere. Kwa ihinda iraihu gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara nokĩo gĩtakoretwo na thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 4 kaunti-inĩ ya Murang'a, ũndũ ũrĩa ũratũmaga aikari sub county ĩno gũthiaga mwena wa Thika kana Maragwa rĩrĩa mathirĩrwo nĩ ũrigiti makĩria. Ĩndĩ rĩu thibitarĩ ĩno nĩ yambĩte kũgĩa na ũthiũ mwerũ, mũmbunge wa gũkũ Kandara akĩrehe macini cia mũigana wa ciringi mirioni 280 kuma thirikari-inĩ nene. Turaka mukirenjo ni turaka athaki atukiriro ndariinukaga arikomaga andũ hau karoka kuinuka muthenya ki uyu ungi uguo muthenya wa umuthi ni twarehe macini guku. Wa mbere twina itanda makiria ma 100 ria cia arwaru gukomera. Twina macini cia kuhuhia riria mundu atarahota kuhuhia wega, twina macini cia gukiria ngoro riria mundu murwaru ekorwo ngoro ingihana ta irahora, twina macini icio, na twina macini nyingi muno cia nginya rabu cia kurora thakame cia twina nginya incubators riria muciari wa Kandara angiuka guku mwana aciarwo atakinyanĩire, twina incubators cia guthondeka mwana. Tuturite miaka miingi muno ona tutari aciare, kuheanagwo mubano wa Kandara na tugakorwo gutiri handu mundu angirathire one urigiti wa kwagirira na wa kumuteithia. Andu maturite mokite guku Kandara makaribarwo makaheo ribaro ya guthithika kana Maragwa kana Murang'a, na nĩ gũkorwo kwĩna ũritũ mũingĩ mũno wa mũndũ oka akĩenda gũthondekwo kũhũrwo mbica, rĩngĩ nĩ mũtumia arenda gũcekwo ena nda kana mũritũ aikarĩte atĩa, no atũmirwo Thĩka kana athiĩ Maragwa, na kũmwe agakorerwo na ũteithio ũrĩa mekwagĩrĩirwo nĩ kuona matinona. Nĩ atũteithĩtie na njĩra nene mũno tondũ indo icio atũreheire agatũ-equip-ĩra thibitarĩ ĩkagĩa na indo cia gũtũteithia. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ ona thĩinĩ wa Kenya tũtionete tu mũheshimiwa ũtete gwĩka ũrĩa mũheshimiwa ekĩte Kandara. So nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkenerera ũndũ ũcio na tũkaiga nĩ wega tondũ ti kawaida ona hanini. Tũkamũtĩĩa mũno tondũ nĩtũretĩkia nĩ aikarĩte thirikari-inĩ wega akahota tu gũtũgucĩria maendeleo within Kandara na magatũkinyĩra. Afithaa munene wa migunda wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu Felix Mecha Nyakundi nĩ aikĩtio ngono nĩ maabithaa kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC agĩkuruhanio na ngukumio njerũ mĩeri mĩnini thutha wa igoti nene gwathana indo ciake ciyũkio nĩ kamĩtĩ ya EACC. Nyakundi araikirio ngono thutha wa kwamũkĩra mũigana wa ciringi 400,000 kuma kũrĩ mũkenya ũmwe mwena ũcio nĩguo etĩkĩre kũmũtungatĩra na kũmũhe title deed yake ĩrĩa ĩkoretwo ĩkomete wabici-inĩ icio kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Mwaria wa EACC Eric Gobe augĩte Nyakundi araikirio ngono hamwe na andũ angĩ erĩ arĩa ahũthĩraga kũrogota mahaki maya. Thika Land Registry is one of the areas that are problematic because based on the complaints that members of the public continue to make to EACC, it becomes difficult for people to transact in matters land without bribe demands. And the EACC will stop that behavior. We want to urge every grabber, every thief who could be in possession of public property to consider using the alternative dispute resolution, because the EACC is under the law allowed to enter into negotiations and discussions with the thieves with a view to assisting them return what they stole from the public. The 4 units are part of a larger property that is public land with 24 units on it that had been grabbed by a former member of parliament in this area, but so far 20 of them have already been recovered in one judgment. Mbeũ njĩthĩ arĩa mararĩkia kana marĩkĩtie thukuru nĩ moretio kũhĩmbĩria kothi cia ũgendi na mĩkawa kuona irĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra nja o ũndũ ũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa mĩkawa na ũgendi Fred Okeo ũrĩa augĩte kwa ihinda rĩrĩ kothi iria ciegemainie na mĩkawa ĩrĩa ĩna mawĩra maingĩ mamwe mamo arĩ kũruga na kũrũgamĩrĩra mĩkawa. Ihinda-inĩ rĩu Okeo nĩ orĩtie thirikari kũheaga ngombo arutwo arĩa mareka kothi ici. Given the growth of tourism and the recovery from the COVID situation, where we are almost at the 2019 levels, there are very many openings that have opened up in the country. So we have seen demand for chefs, we have seen demand for hotel managers, we have seen demand for food and beverage service providers, and we've also seen very great demand in terms of cruise lines as well. And the number of opportunities that are also opened globally have increased tremendously. During the COVID situation, many people left hospitality at that time. Now those vacancies are plentiful to be filled. One of the best things about pastry is understanding, and it gives me and gains me skills of entrepreneurial skills, whereby I can open myself a bakery and I can manage every step on it. Kambuni cia kũheana motungata ma ũrigitani kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu kwa ihinda rĩrĩ cierekeire kũingĩra mũtambo-inĩ wa eTIMS nĩguo kũhotithia thirikari gũkinyanĩria gwĩkĩra motungata mothe ma ũrigitani nenda-inĩ. Kũringana na kambuni ĩrĩa ĩheanaga motungata kũhĩtũkĩra mũtambo wa smart card, kwa ihinda rĩrĩ nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩria mũbango ũyũ kaunti-inĩ 45. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Esther Macharia akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotithia mathibitarĩ gũkinyanĩria rekondi ciothe cia arwaru. We had this introduction, we have been there since our main stakeholder, of course, has been So we're able to automate the entire patient journey, and our other innovations, of course, include our core solution MediSmart, where a patient who is insured with an insurance company or a direct corporate, they are able to be identified, and the provider is able to tell the cover that they have using the smart solution. At this moment already in the process of actualizing integrations with the eTIMS system, and we are at the tail end of it, and it's going to ensure that all healthcare facilities are compliant. And therefore, if you are out there and you do not know probably how to go about it, Smart Applications is ready. Ta company nĩ tũraruta wĩra vamwe na thirikari, ta rĩu nĩ maracenjia kuma NHIF kwĩ mũbango ũrĩa marauka naguo wa SHIF. Koguo ana system cietu iria tũramava nĩ korwo ciĩ improved kũvota kũ serve patients kuma kwĩ dispensaries kuthi nginya ta county hospitals ta county ya Embu na makaunti maria mengi nigetha mavote kuthondeka arwaru ao. Vamwe na ũguo nĩ tũraruta wĩra na wa kũvota kũnyitithania systems cietu na mũbango ũrĩa wĩvo wa kũthondeka digital super highway nĩ ũndũ wa kũvecana a centralized location ya kũvota kũroria patients treatment iria mavetwo na vau mbere nĩgetha mathiĩ thibitarĩ gũtigũtinda magĩcokera marwaru mao na already kũmatethia. Ta rĩu wauma level 4 hospital wathiĩ level 5 nĩ maravota nginya kuona records ciaku na magũteithia gũkũva ndawa kũringana na ũrwaru waku na history yaku. Thĩ yothe gĩkũngũĩra mũthĩ wa athami kana refugees. Rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrĩtie athami arĩa marĩ kambĩ-inĩ ya Kakuma kaunti-inĩ ya Turukana gwĩthema kwagarara watho thutha wa amwe ao gũkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ. Akĩaria kambĩ-inĩ ya Kakuma, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ Bernard Mugesa nĩatarĩirie atĩ thengia ya thirikari gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra ihoto cia makĩria ma athami kambĩ-inĩ ĩno citinagararwo, onao marĩ na itemi rĩa gũtigĩrĩra nĩ mararũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrũ, kambĩ ĩno ĩrĩ na athami 778,370. Have been arrested as suspects in cases of robbery with violence and defilement. These are grievous human rights violations once proven, and the rule of law must take its own course. Indeed, he did confirm, and the statistics also confirm, that in Dadaab refugee camp we have 382,658 refugees. In Kakuma refugee camp, 288,206. And then, of course, we have urban refugees accounting for 103,506. Forced displacement is a challenge, but solidarity today we have is a shared human value we cherish and we celebrate. At the same time, the strength and the resilience of the refugees, but also the host communities as well, for being here, for hosting them for the last decades in Kakuma. We are saying that today we celebrate Kenya's continuous open door policy towards refugees. We reaffirm our commitment to policies compliant with international conventions. We are integrating refugees into our education system and highlighting Kenya's welcoming society, which allows refugees to train and to intermarry. These efforts promote cultural exchange and mutual respect, epitomizing the theme of this year's World Refugee Day. Aikari a itũra rĩa Konyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ makenereire waki wa barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũra-inĩ ma ndemu ya Hohoe Mũng'etho na itĩki rĩa John nginyanagia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ. Aikari aya maugĩte kwa ihinda makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna matarathira na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩkwĩyumĩrĩtie itũra-inĩ rĩa Mũng'etho wodi-inĩ ya Konyũ gwĩkĩra ũira gwĩkĩrwo kwa rami ĩrĩa ĩgereire itũra-inĩ rĩrĩ. Aikari arĩa marahutio nĩ waki wa bara ĩno magĩtarĩria ũrĩa matũrĩte mathĩnĩkĩte nĩ bara ĩno kwa ihinda iraya. Andũ a itũra rĩrĩ nĩ matũrĩte mena thĩna mũno wa barabara, twanatũra gũkũ tũgucagia ngari na mĩhĩndo kuma gũkũ gũthiĩ kinya Karatina. No ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkenete nĩ thirikari ĩno ĩkuo nĩ tondũ nĩ tũreheire maendeleo na tũkona thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ tũkũgunĩka na igunĩka inene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu twĩna barabara. Njĩra ĩno okorwo nĩ ciana iria ithiaga gĩthomo nĩ ikoragwo ciĩna thĩna mũno wa gũkorwo mena thĩna wa ndoro rĩrĩa kwaura. Ũkonaga mwana agĩkinya cukuru hĩndĩ ciothe arĩ na ndoro ona mwarimũ. Makiuga rĩu nginyagia mĩeke ya ũthii wa na mbere nĩ gũtumũka wona barabara ĩno yarĩkia. Mahinda maingĩ tũrathiĩ na magũrũ Karatina tũgacoka tondũ tingĩona ngari ĩngĩtumĩria, no rĩu tondũ nĩ twarĩkia kũgĩa na barabara njega ya rami, ithuĩ andũ a Konyũ na makĩria gũkũ Kĩamabara nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mwena-inĩ wa thirikari nĩ tondũ nĩ tũnyitĩrĩire mũno makĩria, nĩ tũhotaga kumĩria maciaro maitũ ma mĩgũnda, nĩ tũhotaga kumĩria iria, ona ciana citũ nĩ igũkena. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nake nĩ atarĩirie bara ingĩ iria ikwamĩte nĩ igũcokereria gwakwo. Andũ a itũra rĩrĩ matũire mathĩnĩkĩte, matũire magiĩkĩte makiumĩria kahũa kao, makiumĩria iria rĩao, magĩthiĩ thoko, magĩthiĩ kanitha, matũrĩte mathumbũkĩte mĩaka yothe. No ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene, Ngai nĩ atũririkana, barabara ĩno nĩ yanjia gwĩkĩrwo rami na nĩ mũigana wa kilomita 35 ĩrĩa ĩrakwo na ciringi bilioni 1 na milioni 200. Mũthenya wa iyo nĩ ndaririe na president na akĩnjĩra njuke nyambĩrĩrie, na thutha wa wiki 3 nĩ egũka nĩgetha amĩrugũrie we mwene gũkũ Kĩamabara na nĩgetha yongererwo mbeca ndĩkarũgame ũrĩa tũire ĩrũgamaga. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Mũng'etho wadi-inĩ ya Komo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Gũkorwo gũtarĩ na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ga aciari na arutani nĩkĩo kĩremithia kĩnene mũno harĩ gũkinyanĩra kwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Woni ũyũ ũheanĩtwo nĩ athuthuria kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Embu makiuga atĩ itemi rĩa aciari harĩ gũthondeka mũthingi wa CBC kũrĩ arutwo nĩ rĩrabatarania. Mũrutani wa yunivasĩtĩ ĩno Dr. Ciarĩka Gĩtonga augĩte atĩ mũtaratara wa gĩthomo ũthondekagwo na njĩra ya gũkuruhania aciari, no ningĩ akiuga atĩ aciari arĩa makoragwo matũra-inĩ no mage gũkorwo na mweke mwega wa gũteithĩrĩria ciana ciao mũtaratara-inĩ kũringithania na aciari arĩa marĩ mataũni-inĩ na arĩa mathomithagĩria thĩinĩ wa thukuru cia andũ kĩũmbe. When they're enrolling their children in PP1 is structured empowerment program. Structured, not one day, not information sharing, not a meeting. They require to be supported, to be mentored, because they already love their children. They already know they have influence on the learning of their children. That they know, and they are willing to give whatever they have. On the other hand, teachers need to be walked through to know that parents fear them. And when you fear a person, you can't work together. I think that was the biggest thing, that the teachers felt and appreciated that the parents actually fear them, and it is them to address the fear so that then they can be able to talk as people who live in the same community. The business of going to school is predominantly a mother's thing. It is mothers and grandmothers who take their children to school and go to listen to what the teacher does. The teachers also know how best to communicate to those mothers. And there's very little involvement of the men. Tumejifunza jinsi ya communication, tumejifunza kuwa supportive hata kabla hatujahusishwa, na tumejifunza mambo ya kazi ya wanafunzi, umuhimu wake, na kama mzazi vile ninaweza saidia mwanafunzi, na nikiona ako na ulengevu niweze kuja tuongee na mwalimu. Mwalimu anaweza kuwa anaweza kuwa mzuri sana kwa kuelezea mtoto. Sasa inafaa hata sisi tuwe tunasikia vile mwalimu anasema, na akitumana tuwe tunaitika wito. Tũtirihe na riboti ĩyo mohoro-inĩ maitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Mohoro gĩtaũ no tũgũthiĩ na mbere na kwenjera mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũihũrĩra wona cihanda thaa 1 thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ, na ningĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia ũtukũ, kũrĩa mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Kĩmani wa Ngũnjiri. Ngagĩkwendithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamuca, mwathereri witũ na njĩra ya ciĩko. Ngai wa muoyo akwendia kũrathime na kwandandũrĩre mĩhaka yaku. Gĩa na mũthenya mũhoreru.